Ona thengia wa thirikari kũgiria ũthondeki, wendia na ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ, andũ no mathiĩte na mbere kũhũthĩra maratathi maya na njĩra nene. Kũringana na abitha ũmwe wa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu Alfred Njirũ, maratathi maya nĩ ũgwati mũnene to harĩ marĩa matũrigicĩirie ĩndĩ nĩ nginya kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ. Oho nĩongereire atĩ ahũri biacara aingĩ kuma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda nĩo marathiĩ na mbere na kũrehe maratathi maya gũkũ bũrũri-inĩ. Hiyo makaratasi ikiwa kwa nini, kwa mazingira, wakati mwingine maji ikiingia hapo, mbu anazaliana hapo, alafu anaambukiza ugonjwa wa malaria. Akĩaria hĩndĩ ya gũtheria thoko ya Rũkĩrĩru manyitanĩire na arutwo kuma thukuru-inĩ wa Rũkiri, Njirũ augĩte kũringana na maratathi marĩa maronganio hĩndĩ ya ũtheria ũyũ nĩ kĩonereria atĩ maratathi maya nĩ marahũthĩka na njĩra nene. Watu wengine wajitokeze ili sasa tuone kama tunaweza kuungana, at least tuone kuna mazingira safi. Kũringana na mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio Lydia Kamundi, augĩte moete ikinya rĩa gũtheria thoko ĩno kuona ĩkoretwo ĩtarĩ na riri, ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ cibũ wa gĩcigo gĩkĩ, akiuga nĩ ũndũ wa kũigĩrwo mũhano nĩ andũ oro hamwe na ahũri biacara kuma thoko-inĩ ĩno. We encourage students to have that social responsibility towards their environment and their community. Rĩu nĩ morĩtie honge cia thirikari iria irũmbũyanagia na ũthuthuria na kũramata marĩa matũrigicĩirie kũgatha kamba nĩguo kũng'ethanĩra na ũhũthĩri wa maratathi maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.